Right. Thank you so much. Mwĩroreri wa Thayũ TV na mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ kũrĩa mwena wa Facebook. Nĩtwacerera Hiram o rĩngĩ. Hiram eha ndaina ũru nĩarairie wega ena thayũ, Ngai nĩamũmenyereire na nĩakoretwo agĩthiĩ na mbere na njĩra njega makĩria na nĩtwagĩũka nĩgetha tũkũ update kũrĩa tũkinyĩte. Ngai nĩekĩte maũndũ manene mũno makĩria. Wega kuona video ĩno nĩwega ũshare kũrĩa Facebook o ũndũ ũmwe na kũrĩa YouTube. Share video nĩgetha tũkorwo tũkĩ update andũ ũhoro wĩgiĩ maina na progress ya Hiram na maũndũ make harĩa makinyĩte na so far tũkinyĩte ha postmortem ya kũrora kũrĩa tũkinyĩte nĩgetha tũkorwo tũkĩ the way forward tũtigĩtie kũ ndĩrahoka Ngai witũ nĩekũhota gũtũ-guide thabarĩ-inĩ ĩno yothe. Ũyũ nĩ wĩra twambĩrĩirie, tũgatigĩrĩra nĩtwaũrĩkia tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na arenda tũrĩkie maũndũ maya mothe wega. So karibu sana Banse wa Ngeci, thengio Jane Kamau, thengio Nyambu Mwangi, thengio Esther Gĩcũkĩ, thengio mũno arĩa othe me gũkũ YouTube. Share video no we wĩ Facebook, share video yo nĩgetha tũkorwo tũkĩheana maũndũ kũrĩa tũkinyĩtie na Ngai witũ gũkorwo arĩ mwĩhokeku mũno makĩria. So we wĩ Barũthi wa Thayũ kũrĩa Facebook, asante sana, na we wĩ gũkũ kwa Barũthi wa Thayũ YouTube, we appreciate nĩ ũndũ wa support yanyu. By the way, reke ndĩmwĩre ma Ngai mũtũkenetie maĩ, niĩ reke ngwĩre ma mũtũhete mbeca na wendo. Wendo ũrĩa wĩiguaga wendo mũgegetie ngoro citũ ĩ nĩ tondũ mũthĩ he mũndũ thomire 226 ũtukũ cash mũndũ ũmwe. And I was like, okay Ngai, yani hawa watu kĩo nĩkĩo kaya Kenya makorwo marĩ ega atĩa na andũ a diaspora. So Hiram amba tũgeithie na tuheka introduction kanini kamwĩra tũgĩthiĩte na mbere. Okay. Na wanĩrĩre hanini. Nĩndakũgeithia mũno mwĩroreri wa Barũthi TV live. Niĩ njĩtagwo Hiram Njoroge Kamau, brother ya Isaac Mwangi. Niĩ nĩnjoketie ngatho mũno kũrĩ andũ arĩa othe maratũnyitĩrĩra nĩgũkorwo yani mwĩkĩte maũndũ ma magegania, ona ndĩrakirwo ngonga ngera Ngai nĩ thengio nĩgũkorwo wendo ũrĩa mwĩnaguo nĩ wendo wa magegania, wendo mwega, wendo itoĩ ũrĩa ingĩtarĩria ũrĩa mwĩkĩte. Ngai witũ aromũrathima na mwĩkĩre maũndũ ma magegania. Yeah. So Hiram tũtekuga kũrĩa kwa ihinda rĩrĩ ũkĩte Nairobi tondũ nĩtwarutire Hiram kũrĩa Naivasha tũkĩmũrehe nginya gũkũ Nairobi handũ hega mũno makĩria hahoreru. He mũndũ hihi ũrerorera video ndahotete kuona video icio ingĩ no wende kũmenya nĩkĩ kĩu gĩcenjetie thĩinĩ wa mũtũrĩre waku kuma harĩa ũraikaraga nginya kũrĩa thaa ici ũraikara na wakamwĩra tũmahete maũndũ macio mangĩ tũhotete gwĩka. Niĩ maũndũ marĩa niona ndĩreyonera gũkũ ndĩrera Ngai nĩ thengio tondũ ndĩ nyũmba njerũ ina indo njerũ ciothe, kila kitu kĩrĩa gĩothe nginya gĩtĩ kĩrĩa ndĩragĩikarĩra ũmũthĩ ũyũ, TV ĩrĩa ndĩrerorera. Nĩndĩrera Ngai nĩ thengio tondũ ndieciragia nĩngakinya haha no nĩ ũndũ wa Ngai rĩ kũruta wĩra wa Ngai ti kũrĩra. Wĩra wa Ngai nĩarĩhaga na ndahiũhaga na ndaceragĩrwo okaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire tondũ niĩ ndino nginye haha. Ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ maũndũ marĩa ndĩrona na ngera Ngai nĩ wega. Okay. So nyũmba ĩno nĩtũhotete gwĩkĩra gĩtĩ tũgekĩra gĩtanda kĩerũ harĩa ũrona mũndũ gwĩtwo Isaac agĩthakĩra na nĩ mũkenu reke ngwĩre ũngĩona agĩthaka hau ũguo ũrona agĩkeka rĩ mũstĩrekĩrĩra nĩaraigua ũrĩa tũroiga. You never know, no kwaga twĩra maũndũ marĩa mothe mwaragia nĩndamũiguaga na arĩa matũmaga mbia magateithia no ndamaiguaga no korwo ĩndũ athikĩrĩirie tagate gwĩtũ mũno. Akorwo hĩndĩ aheo irio nĩ mũndũ gwĩtwo Hiram na nyuma in the process ya gũtarĩria maũndũ marĩa tũhotete gwĩka. Wona tũima haha ũmũthĩ he tũkorwo tũgĩthiĩ live ndagĩka itarĩ kũraya nĩgetha tũmwĩre kaũndũ kangĩ nako kega makĩria tũrahotire ku access through weekend yo yahetũka gũtũkorwo tũkĩingĩra live o rĩngĩ. The other thing is nĩtũrahotire kũgũra TV ngũcita tehera hau nĩgetha tũmuonie tũhotete kũgũra tũhotire kũmũgũrĩra ga TV kau nĩ ga 32 inch na handũ ha gũkĩigĩrĩra na hena ufa hau thĩ ũngĩrora wega nĩ ũkuona he ufa hau thĩ thaka mũno makĩria. Rĩu kanyũmba gake karĩa arĩ thaa ici kũrĩ mũndũ wothe ũrenda gũteithĩrĩria
tuge kanyumba karia thaa ici Hiram araikara tufanishite I think kindu giothe riu cie kindu gitigarite TV ni turagurire ufa ni tugurite hena metha hena giti kiega hena gitanda na kagas keho riu haha we atigitio gucomoka nigetha thie gaikare gwake no thaa ici hari araikara maisha maria twamukorete namo gukomera mikondoro na gukorwo na gate kamwe thaa ici maisha make no tuge ni mega completely now undu uria ningi gukumakia we mwiroreri witu ni ati as we speak ndagika-ini ino turario horo wa 2.5 million Kenyan shillings. Amen. Icio nicio mbeca iria murikitie gutuhe na ni wega mwiroreri umenye atiriri nyumba ino turamifandicire na mbia cianyu so you can imagine no ikiri angite tubeca uguo ri but moko-ini maitu twina 2.5 million mbeca iria turaria thaa ici cie thiini wa Equity account bengi-ini ya mundu gwitwo Hiram Njoroge Kamau 2.5 million icio nicio mbeca iria cia account-ini thaa ici nie ndire ndona wendo uria mwinaguo ndire ndeciria thiini wa muturire ati kiundu ta giki no kihanike Hiram ararira agaita maithori pressure yake kabata ni kwaga kuimagine ati no gwikike uguo riu 2.5 million ire uguo ni ta kuga ati tutigitie mbeca nini muno tukorwo ona tukihota kugura nyumba ti gwaka kugura nyumba ndiku nyumba njega nyumba spacious kundu kwina ja yaku we mwenyewe Hiram ariumaga I mean Isaac ariumaga gotariwa handu hega we riu ndiui mundu gwitwo Hiram ungitwira ati tondu ni njui arona thari movie ni reke nguire ni ndirona tari movie ona ugo ratarithia maiciria ni marahiuka mbere ngamba ngerorera muci ucio uri ohana uria njeo ihana ngera Ngai ni thengio tondu Ngai ni ndirona nginya haha milioni 2 ni nda we niona ndire ndona ta icio tondu kuringana na uria ndorire nginya thimu-ini no ni ucio nire by the way ni kindu urahota kuona nginya thimu-ini tondu ndina wina app ya Equity ni ndicionire tu rugano rwa gutaririo kwionera uguo nyambire ndaigua ogatara DJ tukarigwo atiriri guku kurathia atia tondu nie nguonaga tari 2,000 kurora wega ri niguo nyonire niguo Ngai ahe hinya na nyumiririe tondu ndi mukenu muno niguo ni njoketie ngatho kuri Ngai ni gukorwo ni nginyete haha tondu mbeca ta icio ni ona ndiu uri ngiuga woi tera Ngai nyagirire niguo ngacokia ngatho Ngai na barothi Ngai akurathime wira uria uraruta ni wa bata ni wa maana muno tondu ti andu ingi mena ngoro ihana yaku tondu wira uria uraruta ni ona riria ndakuonire woka kwiragwo actions speaks the truth than words uria wokire no uria ndonire ni ndacokire ngihoya Ngai ngira Ngai muthuri ucio ni oka na uria ndona uria gwathie mwathani muhingurire njira na ni ndahoire ihinda inene muno na ni njui nurakiona Ngai uria twikire magegania ngira Ngai irathimo ira kurira tambura hamwe na family yako amen ni njui Hiram muturire-ini waku andakira handu kona ta watigeirwo murigo uria ni Isaac kuringana na situation iria ogereire na Isaac ri na thaa ici ri no hota gutariria Ngai riu Ngai nie ndingihota gutariria uria nie ndirona tondu nie ona kwa family both families ya mom na dad ndigwiciria kuri mundu wahutia mbeca ta icio guti mundu wahutia mbeca ta icio true hihi no kiri uguo wone ta Ngai akuigiriire murigo kana thaa ici uroiga atia thaa ici ngiuga uu ona mundu wothe urathikiriria hau na uri ucio uranjindorera ungikorwo he muciari wina mwana wina disabled ruta wira wa Ngai ihinda ria kinya ni agauka gukuriha tondu niguo kuri tariria andu aria othe manatekereza ciana ta ici magacite magacihitha amwe ona magathie magacitiga thibitari true ni ngenda kwariria muciari wothe wina mwana wina disability ngwire Ngai aheaga mundu kiria agaira mundu ndangi tunyukithia na ni wira mundu aheagwo tondu ndui rucio rukahana aterwa mwana ucio waku no umurore uguo munyarare kana we wirore uguo winyarare tondu aciari ingi ona aria makoragwo ni ingi muno aria makorwo na ciana cina disability muciari ni akiraga uguo akarora mwana riri ringi akathia keita kana akanyua ndawa kana akaguruka riu muciari ucio wi hau uranjindorera ni ngenda gukuria muno na gitio mwana ucio waku umwende tondu ciana ici
inidagi wendo wa muciari kana guardian uria ukiri na mwana ucio ciana ici ni cia bata ni athamaki a matu-ini tondu Ngai akimomba amombire kwina gitumi kiiganu riu ningihoya muno tu mutigakue ngoro tondu nie ndakuite ngoro ria mbere no riria nderire Ngai anjenjerie ngoro atherie ngoro ri muturire wakwa ni wagiriire uguo ngithiaga ona mathina uguo ndagika ino ni ndiretwo celeb tonight makate riu thaici no wanariririo thi yothe celeb ndiye ndahutia 2.5 ci hamwe for your information ndiye ndacihutia ci hamwe never ever wahutia mbere yakwa ni Jehova tukwira Ngai thengiu ona andu ira ingi marerora ati ingi manahutia 2.5 ci hamwe mwathani ni ndirakira uguo ngamaka ngamba ngeka ithabu kuria milioni 2 ri ni cia Njoroge na Isaac hapana ndiretikia ona hindi iyo njokire maita matatu kwirorera ngamba ngauma ngesi application ine ngacoka nyambe ndirorere no ni ngeneire Ngai tondu riri na gitio cia Jehova ciake tondu thaa ici ri ndirari munyarariku thaa ici ndi mundu uraheka gitio tondu nginya arata akwa ingi ana Ivasha kuria marahurira thimu makanjira ni manyonire nginya ongihe mutumia urahuriire ndiki namba ngihetuka uguo ri hari mundu amuonereirie ni akimwira nurona mwanake uria akoragwo na mwana wina disabled ndari amutiganirie mutumia ucio acokirie atiriri Ngai umurathime kungikorwo uguo ucio niguo wira uria arutaga ri Ngai mwaramirie mihaka nie ndiroi mutumia ucio ni akindorire wega akinyona arahurire thimu aranjira kwa Ngai ni kuri umithio wow riu mundu gwitwo Hiram ri turaria thaa ici twina 2.5 million na ni tuwe kuri andu marerorera haha matitumite uteithio wao na no mende gutwika kirathimo hariwe no mende mucio ucio kugurwo kana gwakwo ri makorwo me party ya ati mundu akoigaga hena ihiga riakwa kwa Hiram ndirenda utuhe namba yaku ya thimu iria mundu angihuthira gukorwo agituma uteithio wake ni tugucoka tuheane yakwa na tuheane account number ya Equity kiria kiratuma tuhuthire namba ici igiri ya Hiram na yakwa ni twagire paybill number tondu paybill ya ina process tuketuthi kumieterera mbeca icio kiria ireka wona ciihura thimu-ini tura transfer kuria Equity Bank ni tukuheana account ya Equity nigetha mundu wi Kenya no ahote gutuma na account funny enough andu ringi matumite meja wa bururi na koguo paybill matingira hotira gutuma nayo meja wa bururi uguo tungira huthiririo thimu tuhe thimu yaku namba yakwa ya thimu ni 0723 910 582 na ngwiciria inyue muratwirorera twandikire haha namba iyo iragwetwo tutihota kwandika ria twi live nigetha aria angi mamione 0723 910 582 ikuruta ritwa ririku ikuruta Hiram Njoroge Kamau 0723 910 582 namba iyo ungihuthira we mwiroreri ni 0798 008 008 0798 008 ni yakwa Isaac Ng'ang'a ikuruta Isaac Ng'ang'a kwa M-Pesa huthagira namba iyo tondu namba iyo ni ya charity na namba iyo ona kungikendekana statement ya M-Pesa iho yothe nikio kiratuma huthire namba iyo specific nikio raigwa ina namba very unique 008008 na ni 0798 ungihuthira M-Pesa kuruta Isaac Ng'ang'a twina account ya Equity ndendorehe ngwiciria account iyo na yikio ngotha ici no ni undu wa gu verify ri ketororerwo account iyo thengio ciko disho ni kutwandikira namba iyo haha thengio mundu gwitwo Marimu angi ni gutwandikira Mary Favor thengio God bless you Betty George thengio no atwandikira namba iyo haha asanteni sana haya account ya Equity kuri mundu ungienda kuhuthira bengi ya Equity paybill number ya Equity koragwo iri imwe ni 247247 account ri ni 0200 twandikire we uratwirorera account number eno 0200 180 209 373 account number ya Equity paybill number ni 247247 account number ni 0200
180 209 373 0200 180 209 373. Hiyo ndio account ya Equity. Thengio muno. Asante sana. Okay, all right, okay. Ndio na ndo maroria Farodhi update us on Hiram health please. Muthenya wa ira Hiram ni aranyitikite ni pressure yake ni irabatite. Ndi Hiram ni no tutarikira tukira tumite pressure ya bate. Okay, no ndimutaririe maita maingĩ rĩrĩa irahambaga nĩ thĩna stress no rĩu irahamba nĩ gĩkeno. Nĩ ũrĩa ingiuga tondũ niĩ rĩrĩa ndĩrambire kũhũra ithabu rĩakwa ona ira ndiroria Ngai angĩkorwo mwathani nĩ ma nĩ ũnyendete ũguo mwathani nĩ ngwenda ũndue kĩũmbe kĩerũ. Nĩguo niĩ ndi ũrĩa kĩrĩa kĩranyitire pressure niĩ yani ndirahana ta ndatefahamu. No thaa ici wĩ sawa? Thaa ici ndĩ sawa, ndawa ndirerĩgĩte kunyua ndawa no rĩu thaa ici nĩcokete thĩ tondũ nĩ ndĩranyua ndawa. Very good nĩ to update issue yo. Now ndĩrenda gũ surprise ningĩ nĩ he mũndũ oigire nĩ egũkũrĩhĩra driving school na nĩ atũmire mbeca mũthenya wa Saturday na ngĩthi kwĩ mwarimũ ũrĩa wathomithirie driving school etagwo Nancy Chege nĩ mũini ũrĩa wĩinĩte Jehova ndohereria ngagĩũthi gĩkĩ na akainĩ rwĩmbo rwĩtagwo Ngai Keneria nĩ arĩ driving school ĩtagwo Cecil Driving School. Ndathi akĩnjĩra atĩrĩrĩ mũraiga driving nĩ ndĩhe nĩ mũndũ ũrĩa arutĩire ararĩha na niĩ ndirarĩhia. My God. Mũndũ kuona Nancy Chege na arĩa othe mwendaga gũthomera driving thiĩ mu support Nancy Chege muthomere driving gwake tondũ nĩ arĩkĩtie gũ sponsor Hiram na aroigire ndekũrĩhia ona ndururu. Mbeca iria igabatara no cia ku apply smart card nayo ti ciake nĩ cia thirikari. To apply smart license to thaici kwĩna smart license ira apply ndararĩhia driving school aragũ supportire free aroiga nĩ egũgũ sponsor etagwo Cecil Driving School. Ũguo mũndũ kuona Nancy Chege na mũndũ wendaga gũthoma driving na mũndũ wĩna mwana wake arenda gũthoma driving no athiĩ athomere Cecil Driving School me harĩ ũguo Lumumba Drive Roysambu Lumumba Drive Cecil Driving School hau na nĩ njũĩ tũgũthiĩ ho nĩgetha we mwenyewe auge tũko twĩ live we mwenyewe atarĩrie no ige nĩma ũguo nĩguo gũthiĩte. Ngai witũ akũrathime Nancy Chege na Cecil Driving School ĩkũre na njĩra nene mũno makĩria atĩ ona thutha wa mũndũ gwĩtwo Hiram gũkorwo atĩ nĩ sponsoretwo na mbeca igatũmwo cia driving school oroigire nawe ndũkũmũrĩhia tondũ nĩ ũrenda gũtuĩka nawe kĩrathimo. Githĩ ũcio andũ a Ngai tũtingiuga nĩ Ngai ũcio nĩ Ngai na nĩ ekĩte maũndũ manene. Nancy Chege harĩa arĩ tondũ no ũkorwo ũkĩrorera kana mũndũ ũrerorera haha na nĩ Nancy Chege na Cecil Driving School nĩ tũmwendete mũno makĩria na nĩ twacokia ngatho. We want to recognize you. Nĩ tũkwenda gũcokeria mũthuri ũgwĩtwo Macharia wa kambuni ĩtagwo Samcom. Kambuni ya Samcom ĩkoragwo harĩa Kinamba taoni Kinamba shopping center mũthuri ũcio etagwo Macharia akoragwo hau na nĩ njũĩ nĩ mũrata wa Hiram arakoretwo na Hiram kũrĩa anjĩrĩire rĩrĩa oire Hiram amwĩrire ndũkanagiĩke nĩ kũrĩa kana kũnyua ndũkanagiĩke nĩ ndawa na aranjĩraga he hĩndĩ wathiaga nginya thĩ no ndangĩkwĩra atĩ thĩ ĩkambidi akombe mbeca kũnengere. Ithe ndũona maũndũ macio nĩ mega. Mũthuri ũcio gwĩtwo Macharia wĩ harĩa Kinamba taoni na endagia mĩgũnda na kambuni yake ĩtagwo Samcom. Andũ a Ngai mũngĩhota gũthiĩ mu support nĩ wega makĩria tondũ anyitĩrĩire mwana kĩoyo matukũ maingĩ mũno na mũndũ ũngĩ wothe onyitĩte itemi. Andũ aitũ online fraternity we really love you people nĩ mũtũkenetie na mũkagegia ngoro citũ nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra kũnene. Ngai witũ aromũrathima mũno makĩria. Twaima haha tũrathiĩ kwĩ Cecil Driving School nĩgetha tũtigĩrĩre mũndũ ũgwĩtwo Hiram nĩ asaina document ciothe na nĩgetha mwarimũ atwĩre atĩrĩrĩ ũraingĩra kĩrathi mũthenya ũrĩkũ tondũ nĩ agwetete no wende gũthoma driving nĩ ũrathoma mwanake. Nancy aroigire gũthomithia gũkũnengera mwarimũ nĩwe gũgũthambithia. My God ũcio nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ũguo nĩguo kũhana. Andũ acio othe manyitĩte itemi acio maratũma ngiri ciao 500 500 150 200 500 kũrĩ ũtũmire nginya ngiri 126 kũrĩ matũmĩte ngiri 100 ngiri 50 ngiri 27 kuma UK US Germany Australia Turkey Germany mabũrũri macio mothe na Kenya na fraternity. We really love you. Andũ arĩa othe mahũrĩte gũkũmĩrĩria gũkũ congratulate. We really love you people. Nĩ tũmwendete mũno makĩria na tũgũtũra tũmwendete. So tũgũcokera namba na account number nĩ ũndũ wa mũndũ wothe ũrenda gũtuĩka kĩrathimo kũrĩ we na tũiga as we speak thaa ici tũkinyĩtie 2.5 million gũkĩrĩ na mang'otore me igũrũ tondũ nĩbo tũhotete gũfanish nyũmba ĩno ũrona na kĩa mũico biũ rĩ
Hiram ni akugweteire kaundu na wanjira baby kurathia ati horo wigie baby yaku. Baby ni aroko muthi. Nirira hau. Okay. Mutumia wakwa ni aroko muthi. Mutumia uria nyendete thi ni umwe hari milioni. Ni aroko muthi na niwe njetereire na ndaigua ngenete muno. Oke tutirithanie rugendo ruru. Na arorete kuheo mwana. Na arorete kuheo kana. Tondu turi arathime. Akwendire ono muri ona Isaac. Anyendire uguo turi Isaac. Anatungatira Isaac. Makiria nginya kumuthambia, kumuhurira nguo, muiritu mwega mwihoki Ngai. Ni eguka, ni mukumuona. Nitoko tugithira iguo noka. Wone muiritu ucio ni njiraga Ngai ni agirire. Niki gitu kuma riria Hiram urahiri horo wa mutumia waku. Ndiraigua mwendete na njira ingi nene. Ndirega kuigua muthuri urenda mutumia githemba kiu. Niki kindu kiria giatumire nyende Wanjiku. Ndamwendire ni uria arakitira Isaac. Wow. Tondu ndakira Ngai uria ndoragia Ngai ciuria ngoria Ngai no ukanjitikira twina Isaac no Ngai ni akindumeire rubaru rwakwa ni ucio Wanjiku anyendire hindi yo ndakiri na thina piu akwendie na thina ucio oguo ndari na tuthaburia twiri ndaruga nyeni ngamba ngacionoria thani-ini ngathambia thuburia nduge cai ya ngima nayo oguo noguo ndagikaraga no muthi uyu mundu kuona Wanjiku mwiri ahikahike Ithumwetereire ni ona angiaga guka ni no ndimugire. How do you feel? Tutariria expressions. Ta express uri uraigua kuma riria uronie muturire waku no wacenjia. Kire kiratuma wite maithori na pressure ikambata. Niĩ nĩ kurora ngona atiriri. Nima Ngai riri ni ihinda riake guka kuriha. Tondu wa mbere ni ngereire mathina maingi muno. Ndieciragia ni ngakinya haha. Arafu mutumia wakwa ni agukiheo mwana. Riu ndamba ndarora irathimo icio iraura tambura ngera Ngai ni thengio nikio pressure gathie hetukite. Oguo. Drama kona ya bata. Hapana. Heki mundu wende atumiria gutware thibitari ri. Heki ugora mwirire wahana to kwigua to ni urage conversate. Arauririe na nera mastire muno to ni aracokera ndeto icio muno. Ati kindu kia mbere we igua uroririe eko Isaac. True. Undu ucio ni urahotire ngoro yo cio uragutwarite tondu ri uroririe horo wa Isaac ararigirwo Ngai yani nginya mwana uyu ndareiguira tha we ni conversire hari aiguira arori horo wa Isaac wao. Thengio muno makiria Hiram ti andu ingi mena ngoro te no yaku na turagitigiria no waikara mucie waku. Thengio Ngai. Riria menya andu ni maratuma mbeca thengio ni ari ndirona magituma tha ici ndirona mbeca ni ndu mange na andu no maratuma no tukinya mita 3 umuthi andu mangienda 2.5 umuthi no to hit 3 million target mucie wambia gukuhiriria. Ndirona tari iroto niona ndiuri yani ndiramba ngakirogo ngeciria ciuria kamba ngeuria ati riu ni ndireona ndi nyumba-ini imwe nene muno na ati ni kwa Hiram na Njoroge ni kwa Hiram na Isaac na mutumia wa Hiram na mwana wa Hiram ta njira family yo riu ucio ti mwathani ngigwa guturira Ngai ucio ni tukomba gucomoka nigetha tuthie gwa Cecil Driving School aria marikitie go sponsor Hiram maroigire no korwo kwi mundu erutire arariha matirenda mbeca marenda we uthome. True. Riu turathie na ncecheke we salute you turoka hau oro riu nigetha twaranirie nawe nigetha wire andu live ni mani witikirite athome free of charge. Heana namba yaku tukirikia. Namba yako ya thimu ni 0723 910 582 0723 910 582 910 ikuruta Hiram Njoroge Kamau. Namba yakwa iri ungihuthira guikiria Hiram uteithio niyo turahuthira cieri tutie na paybill number na 0798 008 ekuruta Isaac Ng'ang'a. Sawa sawa horo cio korwo ri mwega. Account number ya Equity kuri mundu wi Kenya na arenda gutuma uteithio wake direct kuri account na account paybill number ya Equity korwo imwe ni 247 247. Haya account number ni weno 0200 180 209 373. Jokera ringi 0200 180 209 373. Tuma live Facebook na tuma live YouTube. Ngai wa moya murathime kuri na andu 260 marerorera Facebook, kuri na andu 467 marerorera YouTube. Ngai witu murathime cio na andu 7 Ngai witu murathime muno ni tuwe mwe mawira-ine manyu ni tuwe ni mwimite nigetha muteithie Hiram
Ngai wa moya mũrathime. Ica ikuhĩ tũko kwa Nancy Chege Cecil Driving School tũgĩthiĩ kũrũmĩrĩra ndeto ya gũkorwo nĩ ahota kũmũthomithia free driving school. God bless you so much. No ũrĩa warutĩte mbeca ciake akiuga nĩ egũgũthomithia, Ngai wa moya kũrathime mũno makĩria. Ũrĩa ũrutĩte mbeca ciake tũkagũra itĩ ta ici na indo ingĩ nyingĩ na mbeca ta icio tũranĩra haha, Ngai wa moya mũrathime. Thank you so much. Handũ-inĩ ha Hiram na Isaac njĩtagwo barothi wa thayũ, ndiendete mũno kuonekana ngĩka maũndũ maya tondũ nĩ nyendaga Ngai akonwo thĩinĩ wa kĩũndũ o gĩothe. Ndahota kuonekana mũndũ anjokerie ngatho kana anyihe mũno, no ndĩrenda ũgooci wothe ũcokerere Ngai, nĩkĩo ndĩhithaga na haha thutha. Mũtikorie nĩkĩ ndĩhithaga mũno ngĩka maũndũ maya, ndiendaga mũno kuonekana, ndikae kũgathwo mũno kana kũganwo mũno, ũgooci ũcokerere Ngai. God bless you so much. Kũrĩ andũ aingĩ morĩtie nĩkĩ itarenda kuonekana, nĩkĩo ndĩhithaga nĩgetha Ngai akonwo mũno kũngĩra. Thank you so much. Thank you.